Mundu mwainire akiuga gocai mwathani wa theru tondu tumete ko na riu rugendo rurorete gwika atia na rwathira nike gugekeka ni kwambata tukambata na mundu mwe gicoka ho akeina ati hindi yo yakinya ngaroia shaitani ndagacoka guthinia ringi tondu thina na tukoragwo naguo munene guku ona tithue guthinio ni shaitani ta ithue guthinia shaitani. I don't know whether you understand what I say. Na bana na ito ne ya guthinia shaitani na mamuthenagĩa na kugiria huroke ne kumahe material iria ndakuhuthira. You know, Pastor Murithi, you get that biashara ya mundu ihare no gutiga kugura. When you deny the seller a customer, the business comes down. Ugai, amen. Did you get that? Mundu wothe akiga ginya bao kana marigo age agori biashara yo no kuhinga. So most of us are keeping devil in business. You hear me? Most of us are doing what? Are keeping devil in business. Now, today, neko kufundithio rito wa kigo kia Ngai ogutomo fute ngoma wira in some areas of your life. Sema amen. Mtu mmoja aliye na akili timamu asema amen. Na gutire kindu kiega guku thi ta mundu experience aga maisha-ini make ngoma gukorwo emufute wira maisha-ini make. Kuri andu makoma hana laboratory henda ndathomithagio horo wa rigitani na mutumia ya haha senator ajerie ni kumatukanagiria indo nigetha matuirie kina na kina na rimwe no marute thakame yaku magetha murimo muna mongerera indo ingi ciao nigetha kira marenda gukuria gikure makione laboratory. Na andu aria moe maundu maingi muno ni moe thera thirikari kana institutions cia health iria ka research ya chemical mathiaga laboratory na magakona time ya kugira giki na giki matukani nigetha gituike kiria andu aria mekite kemu ni moe maundu mau ndirauga. But what I'm saying today is kuri andu mere yawe korogwo ira laboratory ya ngoma ke introduce murimu mweru ageragia nawe ngoma ngenda kumenya kana kuharwo na gutahika no ciurage mundu ageragia nawe malaria na kuyoha mwere kana igirie mundu akome ageragia nawe. Nikio ndirauga today ni tukuhinga rabu ciganona in Jesus name. Ngoma ngenda kumenya frustration cia mundu mutheni ageragia nawe na riu muthi uyu if you declare na ugatinie not me anymore. Now the reason why you do so nekoro kama kigo kia Ngai thini wa Hibrania kira kiugirete ni oyo ndoigire atere kwaja kiugaga ndoigire atere ni oyo ni ndoka kuhingia uhoro ria mwandike wakwa ibuku-ini riu. So if you have your Bible na ndio koragwo na Bible thomaga kuma Genesis ginya Revelation kana ne Bible nyandike ibuku-ini tarere kana ni electronic imekuita na gadget, you have the word of God with you. But there is a difference of having the word of God with you and to have the word of God in you. Did you hear me? Not to try to kuaga ma Bible kinya keke kina na ke haria ke vestry ke hake Bible kiu kenya kenena pio ke vestry mura no reigana na corona na te guteithie todo you have the word with you but the word is not in you. Koguo mothe ndenda turuta kiugo with us getueke in us. Todo mundu rarutaga wira kiganda kia thabuni akiaga gwithamba no ekununga giko na ni thabuni athondekaga na korwo andu ni atheru tauro ndingihuragwo na tauro ndiri yahuthika mundu atethambite mundu ba gwithamba acoka koya tauro erutaga gikoko na mundu amihuthagira itheru. Hani ori ndenda tugira maundu twikire thiini witu nigetha maundu mau matuike as tondu kiugaga tena negacoka njoke njikarage na inyue thiini wanyu na nigetha kwaja maandiko mauga wega muno akiaria thiini wa Johana 10 augira atirĩrĩa ngoka matikanyonao no inyue nĩ mũkanyona na rĩrĩa ngaikira thiini wanyu ngakoragwo thiini wanyu na inyue thiini wakwa na tona ni tũraga thiini wa Ngai koguo ithuothe tugakoragwo thiini wa Ngai. I want to preach something to you.
Go with me in the book of Isaiah chapter number 55 and verse number 10. Wera ria munene muno Ngai anjeteire na ngenagira thutha uyu na wa gutuma andu metikie Ngai mo. Because if you don't believe in him, then I don't know how to put it. Don't go to kugatiriri. I cannot to trust a modo. Kana modo na mwana kedra mwehoka. Ona ngigukuwa na ngari ndungikorwo na thayu. About ore hani nututana cia guthoma. Ukiheo lift modo tarehoka. Modo ndagiaga na thayu. Na kwi mathina mangi ta maria ndiraugire hwae matakoragwo modo-ini uria makoragwo thiini waku. I don't know how to put it. Hey demwe nie hedi ya mathina mamenya maro ndaumaga kundu kuhunjia na ngeheo lift ni ngari ya Pijoti na yari na arumiana ndaumetana guku kundu thiini twahunjaga na Pastor Milka na arumia acio ana ni marugamire ndamarugumire kwari kihwaini no matianjariirie na ndaikira matianjuririe wathiku ndamuri ni mukungua ndabakija ingia thiini matianjariirie ona ngeithi no ni maguite na matiradora othe ni ana riu ni watano na ni mathiathire kwanja ndege cicio-ini na matiraria wenyewe na matiranjariria na kurathi gutuka weta njira hakiri ciaku cingekwira atia mundu andikagirwo mene Tekel Perez uhoro waku na ngikorwo njui ndi muthiru no ndu mwe ni atiriri icio ni hakiri ciakwa cia njira tondu athoma attitude yao ndaga kumatrust no matire no horo nani twakinya Ruiru magikia handu akamenda kuingira kunyua makenjera si tunafika hapa nikuku kitibake makiingira karabu-ini handu makiuma ndio ndonire bengo haha mubuto-ini kwa jini ngiona bengo ngimenya kumbe ni CID koguo nĩ hĩndĩ nyuma mo safe no nĩ niĩ ngũgũrũkaga kũrĩ andũ makoragwo kwĩ Ngai no matirĩ mamũtrust tondu rĩngĩ thura ya Ngai ti njega tondu rĩngĩ Ngai arakorwo tuĩke faithful na handũ mũndũ arakũmwo na arathwo ndakorwo comfortable. Do you know that? Handũ mũndũ araringĩrĩrio mũno kwagĩra ndakoragwo mwega mũno na nĩkĩo ithuothe twarĩ na hatred na arimũ ndũgecire he kĩndũ kĩngĩ twathũrĩire mwarimũ. My sister Nyanguthi tũtiathũrĩire mwarimũ kĩndũ kĩngĩ o gũkũhũra wagĩre nĩ ndirikana mwarimũ Mũmĩrũ watũthomithagio twa Miss Miriam akohũraga agĩkwĩraga I want to make this boy because this boy I see here will be the man who will come tomorrow. Tutiamenyaga arauga boy ĩno arahũra agatuĩka man tomorrow ũkaga kũmwĩhoka no nĩwe mwega mũno ũmũthĩ ko ndacoka kĩrathi ingĩendaga kũhũrwo oro mũthenya. He hĩndĩ mami ũyũ mũrona haha mami gĩtiribũ gĩkĩ ndire kana mwanyu marĩ aciare gwatuĩka nĩ kũrakũranwo nĩmĩ nĩ mwaririkana hĩndĩ ya nĩmĩ hĩndĩ ya nĩmĩ mami ageka ũguo ĩ agakora andũ mebatara nĩmĩ ciao mũno mami agacomoka kwa my cousin wĩtagwo Agathoni handũ hetagwo Hakanjũ Karaũ aroka na mũciĩ na nĩ gũtuku kĩhwainĩ mũndũ mwena ngari yake akona mũtumia wĩ bara agoka kahora akarogamia kamũra mũkorongo kuwe akamũra rwakwa ndũkũrĩa rwakwa rũrĩmĩta agateng'era orĩte nake mũthuri akarehe ngari akamũra mũkũrũ ndirĩ na ũru rũgama ngũkuwe nĩ gũtuka inyuĩ nĩ mũrenda nĩmĩ rwakwaca rĩu arenda gũteithio no nake nĩ agitĩrire rũrĩ na hatirĩ mũndũ ũmwĩrire mũndũ ũyũ nĩwe wa nĩmĩ niwe wehunjĩria kĩu na abocirwo kũinũka haitũ magũrũ kĩndũ kilomita 17 akĩendaga gũteithio kũrĩ andũ amwe gũkona tũkĩhunjia mĩaka nenda mĩaka rudi mahana mũkũrũ wako we watu wanarona seed watu wanarona tithe watu wanarona maruta ndũrona ũndũ ũngĩ koguo wĩ ihenya-inĩ ũkĩũra wĩ ona twagũkinyĩria ũhoro we ũrĩte ndũgetio ũracia kwa andũ rwakwaca Ngai. Tondũ gũkũhitha
amwanyu matingihe mundu kindu mendaga kuhe Ngai na nikio matura me broke to methagira makona Ngai aingira haha guo na gisima koguo ta kiburuto guo na bana na ito ni mare mentality ya Sunday school kuna matara mangu marafa ya maybe shiririe ya Sunday school na imagine Sunday school. You know what I mean by Sunday school? Kwa rutani twarute twa ciana bado uri o hau kana weri to Sunday school na morimu wa Sunday school ri athomithanagia gina tumundu turia tuhuthu nigetha mwana anyite ahana morimu wa nathari ungingira university ndugakora mbuku njore ruthingo-ini na tunyau na tutomenjari kama gikite kangio icio ndio tutiko university ona secondary school ona primary ikoro nathari pre-unity na baby class tondu kana karia no kaiguria language ya kabisa mundu akiria hau wakinya ithomo ingi tuthomaga nginya gutire blackboard lecturer arugamaga haha wewe yoere note ona tukwandikirwo kindu aria woye note cokoreherwo kigeranio tondu wagimarire akostiru eterire gucorerwo mbuku wi hanene muno hetu rupoto inaga tu cukuru tu kiria tu Sunday school ati sitani dari maitho dari maitho wenda como hemaku no ke ku wenda como hemaku no mo hen mo de ure ta imagine ori ora foi oginya reu ati we sitani dari maitho ori ya pastor Mureithi wa deliverance ni okora kana sitani dari maitho Canada ati sitani dari moko sitani oh no dari no murari horo wake ne ciana cieritwo oguo cikenda kuonio ora Saitani agitorio ni hinya wa Ngai but when you come to reality ucio tiwe Saitani ura turwaga nake ura turwaga nake ne indo icio ciothe ona Bible mwitaga ne njamba iri urume rira harurukirio thi araika magwire woiye ya wakwa aria mari thi kaimena haroi woto kama akora mundu toi kigo kia Ngai mundu ikarete uko ginya temenyaga ahonoketio niki na nikiona ko kihunjo yani it is very bad na ndaugi ogwo sadi ati no okoro kanza priesthood mwaka nogi mana maisha makumatiseji no it cannot happen kigo kira twara kia guku no ginya gikugarure tuguthomithagia gwitikia Ngai kandano nie ndimiwi no katuyaine na tutionana nagira guku kandano nie ndimiwi ona nini ndikimitrust ino cause nie ndimui uyu na riu muthe uyu ingitua kugwa menya niwe thutha wakwa kabade nyitirire to ni njui no ehere itakimwe nie mimi sijui yeye hata kidogo ukawa iganjo uno wa iganjo akorto podcast yakwa riu miaka 12 koguo ingimenya no iganjo wi haha thutha wakwa nie no ndirekie to ndingikinya thi ngimuturastete ona ndurona na ndirarora ni kwirekereria ndakiga thikondo riu ni ndimenya gatire kiugo kiakwa kiugo kia JJ10 mwari 15 rauga atiriri waiganjo thutha waku ri ndungigwa ngerekia aya ehe waiganjo no riri mwihoki mundu ri no aringeze tondu ono mundu ndehokagwo tondu tiuraine no mwihoki Ngai no kwirekia totagakinya thi tondu Ngai gutirete mwikio muthi tono hoka mundu ogethio korana ni athire mihango eki kana thimo-ini kana Facebook no ukihoka Ngai na wihoka hinya urakoragwo kiugo-ini giake ni kumumenyaga riu witagwo atia we wacira wa kiama niki wika guku wira we wa kanitha uyu urutaga uriku kanitha koina bishop waku no bishop JJ no mumenyerere eni aketua kogwa no munyitirire muno aketuone riu ni oguo anyitirira niki tondu ni twamenya oke wamumenya mukwetana nawe hukuna mwega menyana nake hatiri undu ungi ni oguo tu riria tutekuyaine ndikumuturacitaga no riria njira nginyane ni bishop wake ainaga guku ndamenya njambiro ndikire kangwe amwanyu matire mamenya Ngai acha he is still a stranger to you na nikio nginya agiguteithia na agikwariria you don't hear his voice na nikio na waigua mugambo ndumenyaga wathie ku amwanyu I wish tu na mugate guku do we have a bread here I wish tu na mugate guku ndimuonie mathina maria tukoragwo namo thiini wa muturire ongenyita mugate oikia mai-ini okiuma mai-ini ukoragwo imubuthiku uritwo ni mai naguo urinde mugate na mugima mai-ini ucomore mai-ini ukoragwo huhunjitwo ni mai
ukoragwo unyuite mai ucenjetio ni mai utuikite kindu kingi no ngikihiga mai-ini rĩrimeinaga ihiga na wĩra ũrĩa tũkoragwo na muo mũritũ Sunday service nĩ ũcio andũ amwe 100 kana 10 makoragwo mena ngoro yũkire kũigua Ngai koguo hatikoragwo wĩra mũritũ tũnyitaga ngoro icio ĩgaikio ta mũgate ĩkagunya atĩ nginya no ĩrĩke hatarĩ kĩndũ tondũ nĩ ĩhũthirio nĩ maĩ no angĩ nĩ mahiga ona rĩngĩrara maĩ-inĩ ona rĩtinde nĩyo ngoro nĩ yarĩ na Daudi mbere ngoro nĩ yarĩ na Daudi mbere agĩkinya andũ akĩona ngoro ĩno yakwa nĩ nyũmũ mũno tondũ ndũiguaga na ndĩcenjagia ona mũngĩra mũtikarumana rũciũ no ũkarumana ngũkũra mũtikaia wauma no ũkũgũtha harĩa andũ madismissire ũtheru makiuga gĩko kĩarĩire mwarimũ na mũka ndeto icio igĩikĩrio mwarimũ na mũka ona cia wĩtĩkio nĩ cikagĩrio mũhunjia naũ but I'm telling you Daudi akijira handũ arora ngoro yake akĩona ũrĩa hana akĩra Ngai baba nyũmbĩra amwĩrire nyũmbĩra ngoro ĩngĩ ngoro njororo na nĩgetha ciugo ciaku cionage gwa gũikara nĩgetha ciugo cioka ikahehenja ũmũ wa ihiga rĩa ngoro yakwa ngatrust in you ngabelieve in you na ngagũtrust na ngehoka Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũhonoki wĩna gĩthitũ njohero nĩ kuonania ngari ĩno aingĩrire onakorwo nĩwe mũkuĩte ndaratrust ene nĩ aguthũkĩte handũ hangĩ ĩmũtemeke agekĩrwo indo mwĩrĩ na nĩkĩo wonaga andũ akĩrĩngĩ matekũina wonaga anyitĩrĩire mwena ũmwe ũguo tondũ angĩina mũno nĩgĩkũharũrũka na ũngĩkona gũkĩhunjio rĩrĩa kĩhunjio gĩacika wone mũndũ ambĩrĩria movement ndũkamba kũmũtuĩra no tuĩria wega kũrĩa andũ makinyaga handũ ngo mekamwĩra gũkũ nĩ ũgũthira rĩuma mũirĩtu mwena ndikuga nĩ kũndũ ndĩrahunjagia ica ikuhĩ nĩ ũndũ wakorwo aingĩrĩte maũndũ-inĩ makamũingĩra mũno ngĩhunjia anyitirwo nĩ ngoma agĩũkĩra ore na tondũ twitaga gũkũ gwitũ gwĩ security na aca mũirĩtu arĩ hau kĩmwĩra mũhinjiristi guthũkĩra ũnyita mũirĩtu ũrĩa akĩguthũka akĩmenya nĩwe ũragĩrwo kwa mũnyaka mĩrango nĩ ya batoni etereire hingo kĩ akĩnyitwo kumbe nĩ ndamwe nacio nĩ kũrema ciarema nĩ kwaga ciaga thayũ wa gũikara ciana rĩu no ciũrire ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ona ũkorwo nĩ ũrĩ ngoma na nĩ ũkuaga ũngĩkaigua cigĩkwĩra ũre tiga gũthiĩ reke tũ replace ngoma ĩyo na kiugo kĩa Ngai amen kĩrĩa ũrĩkaga no kwarĩria ngoro yaku ĩingĩra handũ harahunjio kana handũ hararĩo kiugo kĩa Ngai ũkera ngoro yaku ĩtĩkĩra kũrĩa kiugo tondũ rĩrĩ mwĩrĩ ũyũ tũnaguo tũragio nĩ gĩtheri na nyama na makondo ũkanora na ũkanyoroka hakiri nacio itũragio nĩ gĩthomo kĩrĩa tũthomithagio nĩ mwarimũ nĩ kwaria ũhoro wakĩo thutha ũcio tũkohĩga tũgatuĩka mandagĩtarĩ na mainjinia na maprofesa nayo ngoro ya mũndũ ĩtũragio nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtũmaga twage kwĩhia na nĩkĩo Daudi augire nĩnguoha nginya rũrĩmĩ rwakwa na mũkwa nĩgetha ndikanarie kiugo rĩrĩa ũrĩa mwaganu arĩ hakuhĩ ũmũthĩ ndĩrenda kũmwendithia Ngai na gũtũma mũmwĩtĩkia biũ na kũmwĩtĩkia no kiugo kĩmwe tu you believe in how he operates amen nĩgetha arute andũ Misiri ndathire he didn't go ndathire Misiri Ngai na nĩngwenda kũmũhoya mũno andũ aitũ arĩa mũtinamũkĩra Ngai ũka baba ndarĩ hingo agoka we mwene kũmwĩta ti ũru mwĩrage oke no tũgeterere agacuka matatũ kana paki harĩa ona gũkũ kanitha mũtikanatere Ngai ahunjie by the way Ngai ndangĩhunjia Ngai ti pastor Ngai ndahunjagia na ndĩmwĩre kaũndũ kamwe Ngai we mwene ti mũkristo God is not a Christian himself akoragwo Ngai wa dini cio nĩ Ngai wa hĩndĩ nĩ Ngai wa Buddhist nĩ Ngai wa Itheramu bata nĩ ũrĩa mũmwĩtaga inyuĩ no akoragwo Ngai wa andũ othe ti mũkristo to mũkristo kwanja nĩ mũriũ na nĩkĩo rĩkoraga ithuĩ twĩtĩkĩtie na tũkoneka ta tũrũmĩte nginya wĩtĩkio na magaga ũguo mũhĩndĩ mbere itũ tondũ we ũrĩa etaga Ngai nĩ amwĩhotheire mũno ũkĩra ithako rĩrĩa rĩkoragwo na mũkristo ithuĩ tũkiuga amen ũngĩcoka ũrio nĩkĩĩ waugĩra amen ũgakũria euma hone ndauga amen ũgĩkinya hau ndararirikana tondũ nĩ mũtito na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta wĩtĩkio wa mũtugo
atene kaundu mwikaga mugicokagira ndikona thina na ndini nie no tondu tutwana tukiuga ya magicokagia tutire meaning thini wa mundu ucio no ta uiga twarutaga hotene te tungiacemaniria na wacira wacira na wa ndini iyo undu wa mbere ni kurutanira uira wiho ona kwamba kwaga kurekania moko kiruka Ngai aguturie turio ni Ngai menyagirwo ni baba itha itwago ikaragia ukikamutira na kianda agwitikira roganga Ngai ucio tomaga akoiguage wamwita na rimo ugathukwo guoko gugatuga no ngiaga gwikwo guoko na katuri muhonoku na atire koma haha ndi handu ndironania ngoma kiria kiari ho no yundu thondeke cia ku occupy place na kia occupy igone kiugo kia Ngai undu ucio nduatumire tumenye Ngai mo rĩrĩa tumia maikagira murango magaikara mwena uyu arume makaingĩrĩra mwena maikara mwena uyu na haha hagakorwo muhaka wakwamũrania arume na atumia undu ucio nduatumire tumenye Ngai mo no gutuhĩngĩca tuhĩngĩcire makĩria o nginya rĩrĩa tũkire kũmenya kiugo gĩake ũrĩa kĩrutaga wĩra ũmũthĩ no tũcemanie ngwĩre Ngai akumio na athiĩ wĩra tũtarĩ na time twatenene we are in a digital era ndingĩona time ya kũruta wĩra thimũ-inĩ na nĩ credit yakwa ũrahũthĩra tũcoke tũkĩunderstand kũhonoka nĩ kĩĩ nĩ ngoro ĩtĩkagia nako kanua gakaumbũra atĩ Jesũ nĩ mwathani mũndũ ũcio akahonoka koguo ngĩhũrĩra thimũ caerio ndingũra mwathani agocwo Jesũ nĩ mwathani no ndĩrathiĩ rũgendo tiga gwetera ũira ũkĩrĩte hau nĩ ũkũndera mahinda amen tatũ maũndũ maingĩ tũreka kiugo kia Ngai kĩingĩra thĩinĩ wa mũndũ ndabataraga recommendation cia andũ na approval nĩ kiugo kĩonanagia ũrĩa wĩkaga tondũ ndakwĩra atĩrĩrĩ Misiri Ngai ti gũthiĩ athire atũmire kiugo hayayaya anyitire mũnabii toka nini akĩmũpackage na kiugo ũmũthĩ andũ arĩa mena thimũ ya Android tareke nyone mũndũ wĩna Android nĩ thimũ cia touch mũndũ wĩna thimũ ũhutagia ũguo agĩtindĩkaga ndeto ĩyo ũguo na mwena na kone mbica arenda kuona kanenehia ũguo na twara nyamũ icio ciĩtagwo app ũmĩrĩra brother tũhunjie nyamũ icio ciĩtagwo app nĩ kũrĩ app ya M-Pesa atĩ ũrenda M-Pesa ũkahutia ka app kandĩkĩtwo M-Pesa wenda ka mbica ũhutagia gallery naguo wenda ka message ukahutia ka app kau kandĩkĩtwo message wenda WhatsApp ũhutagia ka app ka WhatsApp indo icio cianyitirwo nĩ mũndũ mũthomu ũhoro wa science ya communication agĩthondeka tũindo tũu tũkoragwo thimũ-inĩ ũguo nĩguo Ngai ekaga Ngai angĩenda gũtũmana andũ makahonokio anyitagwo mũndũ wa kawaida tondũ nĩ egocithagia na iria nduhu nĩguo conorithia iria njogĩ akamwĩkĩra tũ app twa deliverance akamũprogram ndĩu endirwo ũndũ ndagwĩta na andũ arĩa othe aneta ndĩmũhunjĩrie ũmũthĩ ndarĩ ameta na style ĩmwe anyita Musa amwĩta onirondire program ĩtagwo deliverance gũkũũra yongorere andũ Misiri koguo Ngai oka thĩinĩ wa Musa agatindĩka kao mũndũ harĩa ahũtagĩra harĩa ahikanĩirie tũjana natuo ciana cigana kaigino akarora karenda kũhũthĩra kahihinya deliverance gakanjia kũhingũra features cia kũdeliver na harũgongo hena kambu kangĩ kandĩkĩtwo ndioĩ kwaria agagatiga tondũ arĩa ũngĩnyita thimũ yaku akone mbica ũrahũra ndũhutagia message ũthiaga photo nĩgetha ũhũre mbica tu akona message ũrenda gũtũma ndũhutagia WhatsApp ũthiaga message angĩkorwo ũrenda gũthiĩ Facebook ndũhutagia call amen Ngai programaga mũndũ na kĩrenda kũmũhũthĩrĩra agacoka kamwĩra rĩu ũguo ndagwaka ndia Misiri tĩra andũ akwa mũndũ wa kawaida kanjia kwĩra Ngai ndioĩ nyenyenyenyenyenye ĩno ithoire irimũ Ngai agũturire tene na wĩra mũrenda wĩkwaria tĩndioĩ kwaria na arũmera mwĩgoko korwo mũndũrũme nyonie naguo korwo mũndũrũme kũrĩ matararirikana wona nĩ mũndũrũme ndoete guoko mũririkanie korwo andũ mariganagĩrwo ta mwĩra no nginya ũgĩe mũtwe mwega we akorwo nĩ mũndũrũme mwĩre no tiga kũiguĩra mũndũrũme tha usihurumie mwanaume ta mwĩre no nginya wĩcirie tondũ ndigũkorwo ithakorwo wĩ mũndũrũme mũranjigua akorwo wĩ mũndũrũme gũtirĩ wanyu ũkauma na njĩra no ũtũririo nĩ kiugo arũme no ũtũririo nĩ kiugo tondũ mũndũ mũkwaga kuma na thome akũrĩhĩre nyũmba
mamu anyu akuona ne gugwitia o kire nyomba mutumia ne arenda janga ofred ne arenda radi rodi ne arenda muthigari mucamanirie wa kanjo wa thigari wake ne arenda na muici no arenda na mandiko makiaria wega muno Ngai ugite wega muno ate ni agatuika muthuri wa atumia ndigwa na baba wa ciana cia ngoriai hatiri handu atarite arume Ngai hatiri handu atarite arume augite ni ngatuika mutumia wa muthuri wa atumia ndigwa na baba na hatiri handu gitana ni ngatuika mutumia wa muthuri wa ndigwa hacha arume muhana oguo na gitumi kia Ngai age kumutara andu-ini aria arateithia ne tondu hari undu mwekerie thini wa mundurume akihuthira kiongo mundurume Ngai age kumutara hau niki ati ni ngatuika mutumia wa thuri ndigwa ni ngatuika wa arume ni ngatuika aya ne ile onake ati ni ngatuika kena kia mundurume hau ni aregire none gwiteneka tuka muthuri wa atumia na nega tukiza wa ciana kogo mathina mao ne gasofu no mundurume atigetwo kana mundurume ataraitha na nyina hatire handu Ngai areka mathabu ma mundurume niki tondu riria ambire mundurume augire ne tope mundu ohana ta ithue atarega mundurume no eke maundu tondu ahana ta ithue ne tope mundu na tuoka mandiko-ini mutumia ti mundu thĩinĩ wa ũmbĩro wa mutumia etirwo mundu muka no rĩrĩa kuombirwo mundu ũhana ta ithuĩ gũkĩombwo agĩcoka ikaraga akiuga na mũndũrũme nĩwe mũtwe wake wa mutumia torĩa nake Kristo mũtwe ũguo mũndũrũme agĩtuo ta kĩ amtao ta Kristo mũndũrũme nĩwe mũtwe wa mutumia ikatwa mutaraku toria Kristo nake mutwe ogwa maigananio nao na Kristo ne metwe obinere mundurume obwa muhiano wao ogwa mundurume no tao macoka moka meini wa muturire Ngai witu tumwitaga atia va ithe witu nake mundurume guku tumwitaga atia tarau nie munjitaga atia guku dadi ne kĩrĩa gĩkũyũ mũnjĩtaga baba tondu kĩ ndĩ mũndũra nake baba ũrĩa wĩ igũrũ etagwo kĩ ũguo no mahanainie rĩtwa na Ngai koguo mũndũrũme ũyũ arũgama na magũrũ maku mwanaume aliye hapa simama kwa miguu yako no nginya rĩu ũreke kiugo kĩa Ngai kĩanjie kũruta thĩinĩ waku tondu Ngai ombire we na mũhiano wake no akũhotithie kũmba o take no akũhotithie kũmultiply you know what Ngai no ombire mũndũ kuma hau ũhoti wa kũmba aneire mũndũrũme ũguo mũrũgamĩte ũhoti wa kũmba aneire na kũmba nĩ maita maya gĩkũyũ-inĩ kũmba nĩ maita maya he kũmba gwa kĩndũ gĩtauma hokegie na he kũmba kwa mũndũ ũtegũkwendaga kwende cio nĩguo wĩtagwo ũmbani na mũndũ ũmwe no nginya amenye kũmba ũngĩkorwo ndũkũhota kũmba na ũtũũraga ũtarĩ kĩ mũtinjokerie priesthood is a talking church ũngĩragwo nĩ kũmba na ũgũtũũra ũtarĩ kĩ mũka nĩguo mũtumia wakwa mũno naikaire haha nĩ kũmba ndombi kũmba kũrĩa nĩ kĩndũ gĩtarĩ ho gatagatĩ gakwa nake no rĩrĩa ndathire ho ngĩmuona ngĩmenya nĩ ngwanjia gwetha material cia kũmũmba kuma hau agĩtuĩka wakwa akorwo hana ndũrĩ mũkaguo ndũrĩ characteristics cia Ngai kũmba gwa kerĩ Ngai rĩrĩa ondire ndetũũra ndoro-inĩ ombaga tũmũndũ tondũ ndarĩ na time atĩ ũyũ enda kana agathiĩ ndoro-inĩ akahenya mbuthi kana tondũ
kira kire ta hau tithakane na Ngai hekana Ngai agetha tiri te Ngai ithi Ngai nyogo agekia ndoro tabere atumia twana Ngai akiona wira ucio ndihota wa kumbira atumia twana kiria gwika ni kuhe mundurume uhoti wa kumba mwana tiga no haria tuikaraga nda cia atumia mieri kenda umbi wothe wa guciara ni wa mundurume na ruciaro ruothe rwithi ni rwa mundurume na mbeu yothe ithi ni ya mundurume na nikio mundurume no aciare nginya agakua atumia wa mwana maikaire the haha makoroga memuoya miaka 33 ni arume ndirariria atumia na ndio muratorera ki makoroga memuoya miaka migana kuma miaka 12 haria moiretu akinyia miaka ya guciara agia na hormone ya progesterone na estrogen mwiri cikaraga mwiri miaka 33 kwakira 12 ya wana gakinya 45 agathie menopause kuringana na literature akinya menopause na miaka 33 no iwe mundu hormone ya estrogen igathira mwiri ogwo tagaciara ringi horocio no wathira no mundurume ombitwo ni Ngai ona mundurume wa miaka igana ria 80 bata ni mumunyiterere ogwo tu arumeka yokuo atumia hora ya docio murume ucio ona ngĩkorwo ndonaga neno mĩaka igana rĩa 80 no ekũrigithatha no egũciara icio nĩcio characteristics cia Ngai no mĩaka ĩrĩa arũme makoretwo matoĩ gĩtũmi kĩa Ngai gũtuĩka mũthuri wa atumia na ithe wa ciana cia ndigwa na arũme matitarwo handũ nĩ tondũ hakiri-inĩ cia Ngai oĩ arũme nĩekĩrire akĩmathondeka characteristics ciake ũrĩa Ngai akirire akiuga harĩa hagĩa rũĩ mũndũ menyekiraga ũguo gwake agakora rũthingo rũmwe thĩ ndecirithanagia mwana ũyũ kucia haha ndangĩorio nĩ mũndũ etiguo no tiga mũthuri nyũkwa kĩinũko kũrĩa ũrĩrĩ wanyu tũrĩ ho athamĩtie agatwara mwĩra ngũmagwo nĩ ciana nĩyonire nĩyo nene na ciana nĩ irathire cukuru that's a mind of a man ũngĩikio nĩ mũndũ ũmwe ũtamuvaga mũndũ ũmwe nginya hiko rĩa tũkire nenda rĩacenjia mũkĩruga nĩ rĩa gũkinyagĩra ũguo nĩgetha ũthonge ngima gũkinyĩire ihiga ĩyo nĩ ng'ombe cio nĩ characteristics cia Ngai tondũ nĩ rĩa tũkũgĩkima ngima nĩ rĩgũthiru nĩwe gũkinyagĩra nĩwe ndunga agwĩtaga marĩtwa ma gũkũnania hau ma wa mutha wa bethi wa mũgũre wa mũgũre wa wanja wa koigo au kinyĩire ihiga ndarume ndĩrarĩria tondũ andũ mauma haha mwanjie gwĩciria ta Ngai you are like God you have the mind of God you can create na wanyitithania nocio mũkombio mũra yes akorwo mũndũrũme tarĩu ũrore gũkũ bara njamanagia na mũndũrũme ndiĩ kana muonaga mũndũ icio atĩ na mũndũrũme haha no ugage ndarĩ mbia how can you say so njamanagia na mũndũrũme wĩhokĩte ũthiũ rangi wa white na gĩkobia na matangari na CD ciake cia comedy ũkona athiĩte guo taũni kana agerete njamu-inĩ nĩ mũmonaga na areka kũgũra ũguo ĩtuĩte gathuri na nĩ mwana kameka twendi no nĩ comedian na magũgĩkinya hwaĩ-inĩ nĩ endetie CD cigana mentality meciria mau agĩrĩ na mwĩhake gĩko na hake nguo ũguo nĩguo Ngai ĩciragia Ngai akiroga kiuga kenyũmbe kĩndũ mũndũrũme no akũmanuva mũndũrũme no akũrehe kĩndũ gĩtauma ho gĩkagĩa mũndũrũme agĩraga mũtumia atoĩkaine kwao wa mbarĩ ingĩ kũnene kana kabira ingĩ karehe kwao that's a man mũndũrũme magaraga gũkana ngari kwao gũtarĩ that's a man mũndũrũme magaraga kanjia kĩũndũ mũndũrũme nĩ gwĩciria mũndũrũme nĩ gwĩka tire mũndũ gakuma na njĩra kokĩrĩ tũgwetereire ũhike we ũkĩrora gairĩtu arĩa kanitha-inĩ mahana ta mareyũkĩrĩria ũmobifredi nĩgetha ũthiage na ngari yake wĩ ngari-inĩ ya mũndũ mũka ũkamenyaga ũtwarithĩtie ũguo we wĩ mũkĩgu gũkĩra irimũ iria ciothe cianonwo thĩ wĩ ngari-inĩ ya mũndũ mũka
niye ndingĩtwarithia. You know the pride of a man. Nĩ mũĩ igo ya arũme niĩ no ĩnjũrage. Oi, tiga rĩa twĩraga atĩ Ũkikuyu utakuua, Ujaluo utakuua, niĩ igo. Mũrĩithi kaba ndarĩre no igo ya mũndũrũme niĩ ndingĩcwarwo ũndũrũme wakwa tondũ wĩna ngari. Kaba ngũiguithie twendie twambe tũhũre magũrũ ithuerĩ mbeca icio twanjie biacara. Niĩ ndikiuma na mbia no nĩ contribute brain tũkagũre ngĩrĩu ya family. No kũgũrũ gwakwa ndingĩoya no gekora auti kĩrimũ gĩkĩra ngari ya mũhiki. Gĩcokie cabi icio oya cabi ciaku nyina wa Njogu. Akorwo rũgamĩte hana ũinũkaga kwa mũtumia ũmwe mũkũrũ handũ. Akorwo ũinũkaga kwa Mama Kiwinya. Arũme othe ndamũdedicatĩra rwĩmbo Mama Kiwinya. Othiume kũu na wanjie gwĩciria ta mũndũrũme. Na to mũrũgamĩte mũrĩ arũme geithio ũmwe. Geithia mũndũrũme ũmwe. Geithia cheketa cha president witũ. Geithia goguo cheka matuko pamoja. Ucoke ũtanamũrekia ũmwe ate. Congratulations for being a man. Mother, behave like a man. Walk like a man. Think like a man. Do like a man. Walk like a man. Ucoke mwana karibu kiti. Everyone, heavier than that. Thank you. Otira ndo bamunya kako kwa that tumia. Tumia mwe hori na hilo. One thing. Characteristic ina kama kakalia tu atawanyu. The reason why God loves women. The reason why God thinks about women. The reason why God rush to rescue a woman is because of your heart. One thing nĩ mũĩ kũrĩra. Ũkorwo mũtumia ũtarĩraga mũrie waciarĩtwo rĩ na waciarĩirwo kũ nĩ wĩragwo nĩ warĩ na thĩna. Ona Isaya akĩaria ibuku rĩa Isaya nĩ kwari na thĩna mũno kwanĩrĩrio atumia makĩrũmĩra inyuothe mũrĩ atumia mũtheremekete. We mwarimũ wa Bible nĩ Isaya ugĩte kana Jeremia nĩ Isaya ati atumia maumire marĩrĩre Ngai bũrũri ũkĩgĩa thĩna rĩa marĩragĩra Ngai na Ngai ũgagatĩrwo ũhoro-inĩ wĩgiĩ mũtumia wa ndigwa atĩ nĩ mũtumia wa ndigwa angĩrĩra mũtumia wa ndigwa angĩrĩra Biblia yugaga wega mũno niĩ Ngai ndirĩ hingo itakaigua nyita haha ndirĩ hingo nĩ tondũ matira thuri a ndigwa. Auga atĩ nĩ mũtumia wa kuithia rĩ werĩra mũthuri gũrũ wĩ igũrũ nĩ Ngai no we mũthuri wa ndigwa ũngĩkuithia hakithĩra hakiri tikũrĩrĩ warĩrĩra Ngai ĩkete rĩu camire ngũkora gĩtabu gĩkĩrĩra ikutumia nini mũtumia angĩhara gatuka gake kahare nĩ arĩ option to namba nene yao no gũcoka thimũ-inĩ agwĩta baba wahete mũrũ wa nyina agwĩta mũrũ wa nyina ete Samirũngũ akorwo Samirũngũ nĩ Ngaruia koti Ngaruia nĩ Ben koti Ben nĩ waraho kamũraya witũ harĩ ũrĩ okwa jazi no mũtumia ndangĩhũra thimũ 10 mana ndone ũmwe wa mumĩria. Is that true? She cannot make 10 calls na ndagĩana rescue. Ona 10 amwe nĩ nyingĩ ũthiĩte mũno no mũndũrũme no ahũre thimũ ĩthire ihiga. I'm teaching you something. Ngoro ya atumia nĩ ũndũ wa ũguo marĩragĩra Ngai angĩ ao ona atanahũra thimũ ambaga kwarĩria igũrũ kũra Ngai mandagũthaitha mandahũrĩra ũyũ thimũ ma ana kĩrĩa ndĩrenda ndaramba kwarĩria thimũ Ngai ciana ici itikũrarĩra ma niĩ ngwĩta mũndũ ũyũ yes ndaregire ũhoro wake na rĩu Ngai mũndũ no ecirie ndetĩkĩra na niĩ ndiĩtĩkĩrĩte Ngai no atĩrĩrĩ
Ngai maitoni makaga papa sana ici tikorana baba maika ikira na ndakoria kĩũria gatũma tondũ nĩoĩ kũhehenjeka. Ũkona mũtumia wĩhandaga ũguo akĩhanda ũguo nĩo metagwo ngakũ ũguo ũcio ndangĩteithĩka thĩ ona igũrũ. Mahana nyamũ ĩtagwo nduru. Thimo ya Gĩkũyũ yugaga nduru yakuire nĩkĩ? Nĩ kwĩhanda. Tondũ rĩrĩa mũhĩti okire mũgũnda na ihiga na mĩguĩ-rĩ, nyamũ iria ingĩ nĩ ciakomi igĩkomerera nyeki-inĩ ikĩũra, no nduru nĩ ũrũme ĩkĩha ũcio mũguĩka. Nĩkĩo thimo ya Gĩkũyũ yugaga nduru yakuire nĩkĩ? Akorwo mũriganĩra mũtumia mwĩre nduru tiga kwĩhanda. Nĩũraigua nduru sorry, nĩũraigua nduru yakuire nĩkĩ? Nĩ kwĩhanda. Nĩ kwĩhanda. Ate nduru yakuire nĩkĩ? Nĩ kwĩhanda. Tũkĩarĩria mũndũ mũriganĩrio mwĩre nduru yakuire nĩ kwĩhanda. Akorwo nĩ mwarĩ thitũ mwĩre wega nduru yakuire nĩ kwĩhanda. Nĩgetha gwakinya hĩndĩ ya mbara, nĩgetha gwakinya hĩndĩ ya argumentations, gwakinya hĩndĩ ya nyamũ iria ciĩtagwo circumprosecution, ciĩtagwo atĩ chief justice, circumfrose argumentations, ndio ũrĩa ciĩtaga. Gwakinya that time-rĩ, we ũkamenya kũnyi ũgethana na igũrũ. Nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ arĩa mahana ũguo-rĩ, mũndũ o wothe, let me tell you something, mũndũ ũrĩaga kiugo kĩa Ngai, mũndũ ũtũirio nĩ kiugo kĩa Ngai agĩtuĩra irio ciake, nĩoĩ kĩndũ gĩtagwo allocations. Nĩoĩ kĩndũ gĩtagwo allocations. What do I mean by allocations? Ukahambura tha tucoke harĩa tuma mbere. Allocation means wahũra mũbira kaije muonie kaũndũ kanini haha. I want 11 men. Niondora hii kitu. Andũ arĩa moĩ football. Somebody who knows football. Mũndũ lover of football. Mũndũ arenda mũbira nyonie. Rũgama kwa mũbira, wewe wa mũbira. Uka. Mũndũ wa mũbira sio oĩ Chelsea oĩ kĩ. Oĩ futi, watu wa futa. Kuja kama ni mtu wa futa. Wewe ni wa futa. Ndio ufagira timu hau. Na hũthĩre formula ya Mourinho. 4-2 kona tuhũthĩre kĩ? 4K. 4-2-2. Fagira 4 na 1 Fagira. Togo 4. Okay, fagira. Ndio ndio ukuoni ũrĩa maica mahana. Na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩhana. Mũndũ ũrĩa ũrabanga mũbira nĩwe coach. Ũcio nĩ coach witũ. Mũndũ ũngĩ endete futa. Tiga gwĩtua mũtũra gũkũ mukagĩrĩte mandi ũtukũ. Nginya mũkora memero nĩkĩo mũtahota kũina thani. Ndio Chelsea. Tado Everton. Mwasu githuguru wa futa we. Tutiganĩtie timu haha. Nĩmaigana. Ndio kuonia kiugo kĩa Ngai practical. I'm teaching you the word of God today.